Mwena wa Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga thito-ini cia mucere makunia mathiete na mbere na kuihura kuona arimi no marathie na mbere na kugetha mucere uri mugunda mari na mwihoko ati thirikari ni gukorwo ikiugura. KNTC ria yukite tumionaga ikithie kugura mucere kithiini kiria kia thirikari gitagwo Mwariko na nie ndi private mira toni ama private mira no njorie thirikari yani mumbi wa iguru etwirere KNTC atiriri kithei gitu ithei citu ta ithwe private rice owners ibiano ta kiu kia Mwariko kithei kia Mwariko ne kithei kia thirikari no na matendeti uri uri thito-ini amwe ao ni gukaya marakaya kuona matire maramukira mbeca iria mendirie mucere mwaka muhituku kuri thirikari kugerera ruhonge rwa KNTC. Mucere cio mbeca handu ha tuikaragirio mbeca nitukuhinyiririka ni tondu akorwo ni ciana cia thukuru ihũthagĩrwo no mucere ucio riu akorwo ni horo wa kiothe tukahuthira na mucere ucio itubiubirie kigina kiu tondu ni maramenya ega kurari na riuwe inene na kurari na ngaragu nene muno turavutite muno ibinda riri maturekererie nigetha tugie na mbeca tutikare nyeni nderi tukambia kugwatwo ni rubaro rwa kubaragwo ni undu turare bathuruko matena kindu gya kuria ni tukwenda maturekererie mbeca tote kanyambo ga kuria tukurira tunyama tukurira tumatumbi. Kuihura kwa mucere thito-ini kwaya gucungiriria mucere ukwendio na thogora wa thi indi mweri muhituku minister wa wonjoria na iganda Moses Kuria nianiriire thirikari ni gukorwo ikigura mucere wothe na thogora mwega kiraniro kiria arimi marenda thirikari ihingie. Nimepigia chairman wenu wa mchele hapa Mwea. Katika ministry yangu kuna shirika inaitwa Kenya National Trading Corporation. Na nimesema mchele yote ambao mko nayo sisi tuko tayari kununua. Kwa hivyo ukisikia mtu wako hapa akisema ati hatununui mchele amure daiga muthenya mchele wote ndi tayari kugura na ndagura na bei njega. Arimi aya maugite thoko ya mucere wa white ni ikoretwo itegwika wega na uguo gucungiriria hathara kurio riu makiuria thirikari kumethera thoko. White rice tutena thoko njega no ndenyibie muno njurie thirikari etwethere thoko ya white rice pandete na thina muno kindu kiria gituikarire ni white rice tondu the only mandate ndibone ni thirikari iria iguraga white rice ni KNTC na kuma Januari ndona KNTC itugurira mucere. Kwa ihinda riri gikiro kia ukuria wa mucere mwena wa Mwea ni kiongererekete kumana na demu ya Thiba na uguo guthinga mwanya uria ukuretwo kuo wa kureho kwa mucere kumana nja wa bururi. Na kumana na kuihura kwa makunia ma mucere thito-ini riu arimi na endia mucere mathiete na mbere na gukaira thirikari kuhingia kiraniro kiayo gia gwitikira kugura mucere ona thogora mwega. Handu-ini ha Kameme TV kuma Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga njitagwo Wainaina wa Kiarie.